Kambĩini ya kwandĩkithia aikia kura rungu rwa mũbango wa Niko kadi iratwarithio na mbere Kiambaa, Ayuthi makĩyumĩria kwa ũingĩ kwĩyandĩkithia niguo tuhote kwira anake othe a mbeũ njĩthĩ aria kuria mari meyumĩrie marute kura. So kindu kia mbere ni sensitization na awareness, na kindu kiu kingi ni ku ensure ati youth ena ID niguo mahote kuregister kura moe kura. Matetetio ni kuhotoma kwa utungata na kwigucia kwa mitambo makienda kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwifarafaria. Ofisi ya IEBC ikorwo igibandwo budget njega, maheo staff nyingi, maheo kimskiti nyingi, nigetha ati mundu oka haha tondu kuringana na wakiri Phyllis Wangui augite kambĩini ino yakinyaniria kioneki kiayo kuria maratanya aikia a kura kuongerereka na gikiro kinene, ona kambĩini ya kuha aikia a kura no igucenjia. No mwaka tucenjie tondu youth niyo determine moya kura ciao, tondu criticism ire irari ho hau mbere ni ati mbeũ njĩthĩ ndiroya kura, ati marateta no matireyumithia guku mawabici ma IEBC kuoya kura. Gukiri uguo ni marenda uheani wa ibande cia bururi uhiuhahiuhio niguo ona aria matari maregwatira kibande kia bururi makagia mweke wa guthurana wona meyandĩkithia. Angikorwo ibande ni maramenya ni megucerithiria the waiting cards thaici andu maroya kura mareke tuhuthire icio waiting cards. Angikorwo ihinda ria kuoya gibande rĩtigukorwo ria gibande kuma rĩtigukorwo ria kinya athi kuria kuoya ibande ni kiraikara nginya mieri 3. Ayuthi aya mareyumĩria ona kuha na kumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura makihoka ni makanyita itemi ithurano-inĩ nene iria ciukite na marehe mogaruruku maria matuire mathing'ĩrĩirie. We have been mobilizing as many people as possible, and as you can see, there is a large number here today, continuing the registration process. The mass registration that is coming this Monday, we shall be able to also gather as many more. We have to hit our target, which is 7 million youth votes. Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Karuri Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.